Murangĩri ũmwe wa gĩthĩi gĩa kahũa kĩa rĩa Kaharako Mũthai Gĩthũngũri nĩ ũragĩtwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩcokire yethara na kahũa makũnia 30 karĩa karomithagio. Andũ acio nĩ ta maraingĩrire gũkũ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ na makorwo na ihinda inene rĩa kũngania kahũa magĩtwaraga mwena wa Nakĩanda, hihi nĩkuo hihi ngari ĩgũkĩigĩtwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ George Karicũ, kuongerereka gwa thogora wa kahũa ndũnyũ-inĩ nĩkuo gũcũngĩrĩire gũcokereria kwa ũici wa kahũa iganda-inĩ. Rĩu rĩrĩa ũkarangĩrĩte ke mũgũnda gacoka ũkarehe factory ningĩ gacoka gakaiywo, you feel very discouraged. Kena demand mũno na nĩkĩo ũici ũhanĩte tũkũingĩha na no at this point no wega ona thirikari ĩgerie gũtũteithĩrĩria kũgitĩra rĩrĩa rĩu kahũa gegũkũ thĩinĩ wa mĩnanda. Arĩmi no maracakaya nĩ kahũa kao kũiywo karĩ mũgũnda, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahoe thirikari kũrũgamia wendia wa ũgũri wa kahũa ka mĩkohoro. Tondũ ona tũkũgetha maragetha maroka magatua kĩhũa kĩu, makoina kĩhũa kĩu, moina kĩhũa kĩu magathiĩ kũhũrũrĩra na hau gĩthaka-inĩ handũ hangĩ. Andũ a magũraga kahũa gũkũ nja maninwo piũ na mathenge. Kahũa gagatwaragwo gĩthĩi, tũgacoka tũgatwara miro itũ kũrĩa Komuthai, tondũ twĩna miro ya Komuthai, gagacagwo gacoka gakendio, tũgacoka tũgakĩheo kĩrĩa gĩtũkoniĩ. Rĩu arũgamĩrĩri a ithĩi cia kahũa Gĩthũngũri makĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu gũthũrima arĩa maraheo marũa ma gũkonyora na kwendia kahũa, kuona nĩo amwe arĩa marecukĩrwo gũbanga njama ya ũrĩa kahũa gekũiywo. Andũ arĩa maraheo licenses magekagwo vetting, makamenyeka atĩ kana mena mĩgũnda kũrĩa marĩtuaga kahũa, ona maproducĩte kahũa kaigana atĩa previously, na nĩgetha ona mũndũ akĩheo license ya gũkorwo atĩ nĩ gwĩkonyorera kahũa, akorwo atĩ mũndũ ũthuthurĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hakĩrĩ ũguo nĩ morĩtie kũheo ũgitĩri mũkinyanĩru makĩria mahinda-inĩ maya, kahũa karomithio mbere ya gatwarĩtwo gũthĩo. Arĩ crop yanjĩtie haha ĩthire kĩndũ mweri wa 8 nĩgetha twanjie main crop kuma mweri wa 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Komuthai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.